Nikathoka kwa mukira mwena wa studio toguo arikia gutariria ni matwe county namba 20 neno ni county ya Kirinyaga na kuria tuko tugithie na mbere na ndereti kana guko tugithikiriria uga wa onjoria na aria mohigireire maundu-ini megie wonjoria matutaririe matwire ni thogora uriku umanaga na mirurungano makiria biathara-ini twanjiririe maritwa no twire kuringana nawe ni thogora uriku umanaga na mirurungano riria muhuri biacara enda gucokereria. Amaretwa ni Mwangi Mureithi mutengori wa mbeo njithi Kirinyaga. Murirungano no ikoretwo ikuo ni coketie wana biashara na thutha muno tondu Gen Z aria initially mathiaga demonstration kwitetera kwaga mawira na maundu maria mangi thirikari ni ta security ni macokire makinifritwo ni goons, yani andu mari na matumitwe makuma kunene na kunene magoka makathukia biathara citu Kirinyaga makaingira na ugakorwa supermarket aria mararutire kurari kwandikitwe mbeu njithi nyingi muno magakorwa ni marugamia ta county supermarket marugamia Nice na ugakorwa biathara yo mararutaga wira na loans ugakorwa andu acio macokia uchumi wa Kirinyaga na thutha ni tukuria wana biashara ma Kirinyaga maconsider nginya gwikira ma insurance tondu riu hau tukinyite bururi-ini tutiramenya tugerete riku tungiuria ministry ya interior iturorere tondu katiba ni itikiria peaceful demonstrations andu acio maroka makaingira demonstration magoka makaingirira ni mekwenda marorwe mekwenda methwe mekwenda magwatwe niguo tuthie na mbere na biashara Kirinyaga. Tondu ya kiriku kiroko ni ndakorire ngikora supermarket teno ya county ni yatuito na undu cio ndo akiri mwega kuhukia indo cia andu tondu ndui mundu athukumite rita riake ni wega kumenyera indo cia mundu o mundu na tugika maundu maria mangi koguo athara yo yathire county ti wega muno kaba tutangiekire uguo no makiria turumire kiboto na twikio kone mirurungano ya thayo itari na athara tondu twega gutwara mundu athara na mundu agethete mbeca ciake kuma kundu kunene. Kuringana na maandamano uria maronania resort yao no athara hasara kubwa kabisa na nikio no twende kuga mirurungano yambe iturie tondu hathara iria tutarite ni nyingi muno ona tingirihika ningi kuhusiana na hiyo maandamano thirikari ni onete effect uguo thirikari ona riu ina kaundu ireciria na riu nao no nyende kuria waandamanaji riu meingire plan B tondu riu plan A yao ironania no hathara ikune cingihire muno kurio na riu tutigukienda nao mbeu njithi kihiane takuo yatuika yothe ya hiana takuo yathio nayo ni rui. Gatho ucio ariguo uge wa ikari county-ini ya Kirinyaga aria makorwo makiuga ati ni biathara rimwe ni irakorwo igikora hatika-ini na gucokereria kwa biathara ni undu ukoragwo uri muritu kuona ati rimwe maundu maria ugikorwo ringi wambitie mbere makoragwo me maundu maritu na maria marituhagia makiria thiini wa wonjoria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku.